Gĩkũyũ augaga wathe ti kwĩremwo, naguo ũhinyaru wa mũndũ ũhũthaga kana ũkaritũha kũringana na ũhũthũ kana ũritũ ũrĩa akũwoya naguo. Na nĩ ndĩrenda wĩra, no rĩu ũgakoraga challenges nene ĩ ngoro-inĩ yakwa, challenge ĩrĩa nene ĩ ngoro-inĩ yakwa. Ũmũthĩ njereire Priscilla Wanjikũ, mũikari wa itũra rĩa Ciũmbũ Makuyu, kaũntĩ ya Murang'a, na ũrĩa ũrĩ na wathe wa guoko ona gũtuĩka wathe ũyũ ndũmũgiragia gwĩka maũndũ make o ta mũndũ wa kawaida. Mothe. Nginya kũruga nĩ ũrugaga? Ĩ, nginya chapo. What? Niĩ ndugaga chapo. Atĩa? Ona kwa ngũkũ ndĩtagwo. Wĩrutĩri wake na kĩyo gĩake nĩ kĩonereria kĩega kĩa atĩ ciakorire wacu mũgũnda. Na ũũ nĩ thutha wa mũtumia mũrũgamĩrĩri wa atumia kaũntĩ ya Murang'a, Betty Maina, kũmũmũrĩka gatagatĩ-inĩ ka makiri ma andũ akĩmenderia matumbĩ, wĩra ũrĩa akoragwo akĩruta. Na haha akĩona ũritũ ũrĩa arĩ naguo akĩmenderia, nĩ gũkorwo aramenderia na guoko kũmwe. No harĩ ũguo ngũhoya wendi waku baba ũgĩkĩke, ndanakorwo ndĩ werũ wa maithori na ruo rũnene, ngorĩ ũkĩũria mũthii wakwa baba kaĩ ũthiĩte ũkandiga, no nĩwoka ũmũthĩ. Rũrũ nĩruo rũgano rwa Priscilla Wanjikũ na ũrĩa mũtũrĩre wake ũgũcoka gũcenjia thutha wake gũcemania na mũtumia mũrũgamĩrĩri wa atumia wa kaũntĩ ĩno ya Murang'a kiumia kĩhĩtũku. Thũire kũgia andũ mũno ĩ, rĩu ĩbindaga mimi mwenyewe ni struggle na hiyo kitu chenye nataka ndio nipate, unaona, tondu angĩkorwo nĩ ta nguo, ndĩna twana twĩrĩ, so ndirieterera gũtũra hoya andũ mahũrĩre nguo. Yes, karibu sana muno mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media, ngũnyite ũgeni na mũthenya wa ũmũthĩ njerete nginya county 021. Ĩno nĩ county ya Murang'a na kũrĩa njereire madamu ũkĩrĩ haha. Mũirĩtu ũyũ nĩ ndĩramenya nĩ ũkoretwo ũkĩmuona mũno kũrĩa ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, nĩ akoretwo agĩtrend na njĩra nene mũno thutha wake gũgĩkorwo akĩona kana magĩcemania na mũtumia mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti ya Murang'a ũĩkaine ta Betty Maina. Na rĩrĩa arĩ wĩra-inĩ wake, kana rĩrĩa Betty arĩ thĩinĩ wa wĩra wa empowerment kũrĩa ũguo kũndũ kũĩkaine ta Pundamilia, nake mũirĩtu ũyũ arĩ o wĩra-inĩ wake wa gũkorwo akĩendia matumbĩ na magĩkorwo magĩgĩcemania, na hihi agĩkorwo mũtũrĩre wake ũgĩkorwo ũgĩcenjia mũthenya ũcio. Na toguo ũragĩkorwo ũkĩmuona, madam ũyũ nĩ able different, no nĩ erutagĩra wĩra na moko make. Ngwenda twambe tũkorwo tũkĩmũmenya, tumenye wĩra ũyũ arutaga hihi kana ũguo agĩtariĩ nĩguo aciarirwo. Yes, ta niĩ ngwĩre njĩtagwo Nyarari ya Murang'a. Karibu sana, karibu sana madam. Asante. Ambia tũtarĩrie marĩtwa maku. Niĩ njĩtagwo Priscilla Wanjikũ na kuma gũkũ Makuyu, nĩkuo njiarĩirwo na nĩkuo ndereirwo. Wow, that's nice. Ũciarirwo gũkũ na nokuo ũrereirwo na nokuo ũgĩikaraga nginya rĩu? Ĩĩ, nĩkuo njikaraga. Na Priscilla, mũthenya wa Friday, kwarĩ on Friday kana kwarĩ rĩ? Kwarĩ Thursday. Kwarĩ wa kana. Kwarĩ wa kana. Nĩ tuonire hwaĩ-inĩ ũcio mbica ciaku cigĩ trend mũno. Actually ona niĩ ndatũmĩirwo video yaku nĩ one of the staff akwa Betty. Na nĩ ciakorirwo cigĩthiũrũrũka mũno mũno ũrĩa Betty agĩkorirwo mũgĩgĩcemania nake na agĩkorwo hihi ona agĩkwĩra ũrĩa akwĩrire na agĩkũhe kĩrĩa akorirwo agĩkũhengera. No nyende hihi twĩre mũthenya ũcio kana nĩ wa expectaga kana ũndũ ta ũcio no happen, no twĩre wokĩrĩte atĩa, wĩharĩirie atĩa, mũthenya waku wahanaga atĩa ũkĩambĩrĩria? Niĩ nĩ kwanĩrĩirwo gũkĩrwo Pundamilia wa Maua na Betty nĩ magoka. Na ngĩgĩũkĩra tene kama kawaida ũrĩa mũndũ agĩũkagĩra, na ngĩharĩria na ngĩruga matumbĩ makwa, thiĩ ngethere ciana ciakwa mũtu, tondũ nĩ thũire gũikara thĩ kũheo, koguo no nginya ingĩruta wĩra na hinya ũrĩa Ngai ahete. So ndokĩrire, ngĩharĩria matumbĩ makwa, ngĩikia mwana wakwa mũgongo wĩ mũnini na ngĩoya matumbĩ makwa na tũgĩthiĩ. Ndierĩgagĩrĩra ũndũ ta ũcio, tuge nĩ Ngai wahũthĩrire Betty, na tuge mũthenya ũcio warĩ wakwa. Wĩra wa kwendia matumbĩ nĩguo ũrutaga? Ĩĩ, nĩ nyendagia matumbĩ na still nĩ njũrũragia nginya meroni. Icio yani ũguo nĩguo njĩkaga for a living. Wow. Hihi no ũtũtarĩrie briefly ũrĩa gwathire na mbere gũgĩkinya nginya atĩ rĩu nĩ wakinyĩra Betty na gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire? Tũtarĩrie ũrĩa gwathire, nĩ wamũkinyĩra na hihi ũrĩa mabangire. Niĩ ndiarĩ ndĩ gũcemania na Betty, no we nĩwe wanyonire. Nĩ mũtumia wĩ tha na nĩ mũtumia mwega mũno, tondũ rĩrĩa anyonire niĩ nĩ mũndũ ndathiaga kwenderia itumbĩ hau, akĩnyona na akĩnjĩta na akiuga no ende kuongerera wĩra ũcio wakwa, na hau hau nĩ aheire 25,000 na akĩnjĩra makĩnjĩra nĩ mekũnjigĩra gĩthĩi ndigage kũnoga, tondũ nĩ mangĩruta wĩra ũcio nguĩte gachumbari matumbĩ na guoko gũkũ na gachumbari na guoko gũkũ kũngĩ, nĩ nogaga. Ndũkoragwo wĩ ũndũ mũhũthũ, no nĩ tondũ ndingĩenda gũikara thĩ ndũre hoyaga, nĩ tondũ ndingĩenda gũtũra harĩa bara na gĩkombe, nĩkĩo ndĩrutagĩra wĩra wakwa. Wow, na o toguo ndĩrakorwo ngĩona one of your hand, guoko kũu nĩ gũkuhĩ. I believe ũguo nĩguo waciarirwo. Ĩĩ, ũguo nĩguo ndaciarirwo. Na ndiramenya ũkoragwo ta rĩngĩ ũngĩ peel matumbĩ macio ũrĩa mũndũ agũthagũthaga, ũrutaga wĩra atĩa? Rĩu hakorwo he haritũ gũtarĩria, no ũnyonire ngĩka ũguo. Ũgĩka ũguo. Ĩĩ. Na nĩ wĩrutagĩra mawĩra maya mangĩ mothe nginya kũhũra nguo na kila kĩndũ kana? Ĩĩ, nĩ hũraga, nĩ hũraga, although ĩkoragwo ĩ struggle, nĩ kũgiginyana kũnene, tondũ rĩu ndakwĩra harĩa kĩambĩrĩria nĩ thũire kũhoya na nĩ thũire kũgia andũ mũno ĩ. Rĩu ĩbindaga mimi mwenyewe ni struggle na hiyo kitu yenye nataka ndio nipate, unaona, tondũ angĩkorwo nĩ ta nguo ndĩna twana twĩrĩ, so ndirieterera gũtũra hoya andũ mahũrĩre nguo, na ndirĩ na ũhoti ũcio wa kũrĩhaga andũ a kũhũrĩra nguo, so inabidi nimejikaza hivyo. Wow, ta rĩngĩ nĩ ũgũtuonia ũrĩa ũrutaga wĩra nĩgetha onake mwĩroreri harĩa one, ta rĩngĩ ongorwo nĩ ta itumbĩ rĩu ũgũthaga atĩa, ongorwo nĩ ta kũruga ũrugaga atĩa, tondũ nĩ njũĩ no ũkĩrugaga gũtinangia ta kachumbari kau. I believe nowe wĩtinangagĩria na nowe ũkĩgũthaga matumbĩ macio ũgĩkĩenderia andũ. Arĩa tũcokerere haha mũthenya ũyũ wa Thursday, werwo nĩ ũkũigĩrwo gĩthĩi, we nĩ idea wokire nayo ũkiuga nĩ ngwenda kũigĩrwo gĩthĩi, kana nĩ Betty wokire na idea akiuga agũkũigĩra nĩgetha ũsettle handũ fulani? We ũkĩndora ũguo niĩ na ũgima wakwa wa mwĩrĩ noguo hana, we mwene no wĩire, as in onake na mũrorere wake wa maitho nĩonire wĩra ũrĩa batiĩ gũkorwo ngĩruta, nĩwona ĩ, tondũ niĩ okorwo rĩu nĩ ta gũtuma nguo nĩ ũndũ mũritũ, nĩwona ĩ, angĩkorwo nĩ njuĩrĩ ndingĩhota, no yarĩ idea yake, yarĩ idea yao acio marĩ anene, no nĩ idea ya nifavire bado ni idea yenye hata mimi mwenyewe nilikubali, tondũ rĩu rĩ gĩthĩi ti kĩritũ, nĩwona, na ti kĩritũ ta matumbĩ maya njũrũragia, tondũ ingĩkauma haha itumbĩ ndũkũ expect atĩ ũthiĩ mathaa merĩ atĩ rĩkorwo rĩathira, aca, nĩ rĩgũkũnogithi na rĩkũnogithi wega biũ, no tondũ nĩ ũrenda kwĩrutĩra wĩra inabidi tuvumilie, na inabidi tuvumilie yote. Ũroragia matumbĩ mau o mũthenya? Ĩĩ, njũrũragia o mũthenya. Okay. Wow. So the idea ya gũkorwo ũkĩigĩrwo gĩthĩi we nĩ yagũkenirie na Nĩ yangenirie. And you appreciate for it. Yes, very much. Na ngĩkena tondũ nĩ gĩkeno iterĩgagĩrĩra, na nĩ gĩkeno itarĩ nda expect mũtũrĩre-inĩ wakwa no ngona kĩo. Nginya ngĩremwo nĩ kwĩ express, na nginya ũmũthĩ ũyũ ndingĩhota kwĩ express ũrĩa ndaiguire, tondũ nĩ gĩkeno kĩahutirie to ngoro yakwa but mpaka veins. Ĩĩ, tondũ nĩ ũronekana nginya hau video-inĩ nginya nĩ wainire rwĩmbo rwĩho fulani na ũgĩtuĩka nginya wĩ very emotional. By the way, nĩkĩ gĩatũmire ũhutie rwĩmbo rũu? Rwĩmbo rũu No nĩ nyende by the way rwakwa. ũtũhutĩrie. Wow. Rwĩmbo rũu nĩ rwakwa, nĩ niĩ ndĩrũtungĩte. Nĩ ndungaga nyĩmbo. Ĩĩ, no ndirĩ ndagĩa mbeca icio cia gũthiĩ studio kũrutithia nyĩmbo icio, tondũ ndirĩ na ũhoti ũcio. Wĩra ũrĩa ndutaga nĩ wa kũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩwona, rĩu ũndũ ũcio ũgakorwo rĩu ũhana ũguo. Rwĩmbo rũu no nyende ta rĩngĩ ũrũhutie, nĩ rwĩmbo very emotional by the way. Ona we ũkĩrwo mwĩrori wĩ hau nĩ ngũgwĩkĩrĩra video ĩyo ũkorwo ũkĩona video ĩyo ũrĩa madam ũyũ agĩkorirwo akĩina rwĩmbo nĩ rwa gũcokeria Ngai ngatho, and actually nginya nĩ atuĩkire very emotional hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ aigaga atũraga oragia Ngai agoka rĩ, no mũthenya ũcio agĩgĩkorwo agĩkĩmũcerera na agĩkorwo akĩmũcenjeria mũtũrĩre, na toguo aragĩkorwo akiuga rwĩmbo nĩ rwake na nĩ agũkorwo agĩtũhingũrĩra. No nyende hihi ta rĩngĩ ũkorwo ũgĩtũhutĩria gĩbungo kĩu wakorirwo ũkĩina. Korwo Ngai nĩ ũrĩ namba ya thimũ ingĩtũra hũraga, korwo Ngai nĩ ũrĩ mũciĩ ndingĩgatĩra mũthenya, tondũ nĩ ndũire ndĩrirĩirie gũikara thĩ nawe twarie, ngũrie kĩũria tondũ harĩ maũndũ niĩ ingĩenda kũmenya. Narĩ korwo Ngai no wigue ihoya rĩakwa ngĩgũthaitha, ũhingĩrie merirĩria na matanya makinyanĩre, no harĩ ũguo ngũhoya wendi waku baba ũrekĩka. Ndanakorwo ndĩ werũ wa maithori na ruo rũnene, ngũria kĩũria mũthii wakwa baba kaĩ ũthiĩte ũkandiga, ngacoka ndaririkana nĩwe mwene hinya no ti kĩa hinya nĩ kũmenya atĩ mwathi no ũrĩtũma ũteithio. Narĩ korwo Ngai no wigue ihoya rĩakwa ngĩgũthaitha, ũhingĩrie merirĩria na matanya makinyanĩre, no harĩ ũguo ngũhoya wendi waku baba ũgĩkĩke, no harĩ ũguo ngũhoya wendi waku baba ũrekĩka. Wow, such a beautiful song. Atĩ atĩ njũraga njũragia korwo Ngai nĩ ũrĩ Namba ya thimũ. Namba ya thimũ ũmũhũragĩre. Wow, no wendi wake ũrekĩka. Oh, such a beautiful song. Nĩ ũrĩ weci wanjĩra ndũrĩ wakorwo ũkĩrũruta ĩ? Ona ndirĩ rwĩmbo ndutĩte tondũ ndirĩ na ũhoti ũcio wa gũthiĩ studio kũrutithia nyĩmbo, no nĩ njũĩ o ũguo Ngai aragereire kũrĩ Betty, noguo Ngai ekũgera na nyĩmbo icio nĩ ngacithikĩrĩria rĩmwe na nĩ ngaciĩrorera rĩmwe ndĩ mũkenu ngĩciona, tondũ Ngai ndahũraga hũndi agĩũka, ũkoraga nĩ akinyire gwaku nja, tondũ ta rĩu mũthenya ũcio agĩkinya niĩ ndioĩ nĩ egũka na ndiarĩ na mwĩhoko atĩ Ngai nĩ egũka, no nĩ agerire na ageraga through andũ kũrathima andũ, ndangĩgera through nyamũ kũrathima andũ, ageraga through andũ akarathima mũndũ. Wow, that's so amazing. Na I love vile like wĩna wĩtĩkio ũcio atĩ Ngai no nginya agoka mũthenya ũmwe. Wow. Na tũtanathiĩ na mbere, by the way, mwĩroreri ũtongo wagĩkorwo ũkiuga madam ũyũ rũu nĩ rwĩmbo rwake. Ah, na nĩwaigua nĩ rũthaka ni ndieciragia by the way ta rĩngĩ nĩ rwĩmbo rwaku, na nĩwakĩigua akĩrĩ na nyĩmbo ingĩ andĩkĩte. No nyende by the way tũgĩthiaga na mbere, andũ aya matwĩroragĩra nĩ andũ me ngoro ya gũteithia mũndũ. Wambe ũheane namba yaku hau ũguo, ta rĩngĩ mũndũ angĩenda hihi gũgũ support, angĩgerera kana gũkũhũrĩra thimũ kana ta rĩngĩ gũkũrĩhĩra studio, angĩkũnyitia atĩa? Mũndũ angĩenda kũnyitia no anyitire na namba yakwa ĩrĩa nĩ 0796 422 094. Ĩyo nĩyo namba yakwa ĩrĩa rĩu ndũmagĩra. Wow. Na rwĩmbo rũu kũringana na ũguo ndaigua wa rũina rĩ, nĩ ta hihi ta warĩ handũ ũgĩthikĩra ũguo ũkĩambĩrĩria gwĩciria korwo Ngai nĩ ũrĩ namba ya thimũ rĩ, no ngũhũragĩre ngwĩrage ta rĩngĩ marĩa ndĩragerera, ngwĩrage ta rĩngĩ mathĩna makwa. Nĩ hihi ta rĩngĩ nĩkĩ gĩatũmire ũkorwo ũgĩũka na idea ya gũtunga rwĩmbo rũu na njĩra ĩhana ta ũguo? Yeah. Ah, nĩ ma mũndũ e ruo-inĩ, meciria maku makoragwo o ruo-inĩ. Ah, na wĩ gĩkeno-inĩ, meciria maku makoragwo o gĩkeno-inĩ. Na niĩ nyĩmbo ciakwa ndĩcinaga kĩroto-inĩ. What do you mean? Nĩ kũrota ndotaga ngĩina. Ũtukũ wĩ toro? Ĩĩ. Na ndokĩra rĩ, ndiririkanaga ciugo, ndirikanaga kĩambĩrĩria kĩa rwĩmbo, no ciugo icio ingĩ ciothe ikarigana, tune ĩgakorwo ĩho. Rĩu koguo nĩ ndirikane kĩambĩrĩria kĩa rwĩmbo rũu na tune ĩyo, njethe ciugo icio ingĩ ciothe. Ũguo nĩ ndaiguire ngĩina kĩroto-inĩ, ngĩũria Ngai korwo nĩ ũrĩ namba ya thimũ githĩ ndingĩakwĩra marĩa ndĩragerera, tondũ ingĩra mũndũ wa thĩ nĩ ekũndangatha. Na nĩ ma ngĩkĩmwĩra, ngĩkora ngĩaria ngĩyarĩri, na hĩndĩ ĩrĩa ndokĩrire ngĩambia kwandĩka rwĩmbo rũu na ngĩrwandĩka na ngĩtũmĩra mwarĩ wa maitũ ngĩmũria nĩ rwega, akĩnjĩra ĩĩ nĩ rwega biũ, na onake nĩ arĩrire. Ĩĩ, na akĩnjĩra nĩ rwega biũ. No ũngĩina rwĩmbo rwa gĩkeno ũkorwo gĩkeno-inĩ. True. Ah, nĩ tũbĩkaga smile, but rwĩmbo-inĩ ndũngĩbĩki. Nĩguo ndũngĩbĩka. Tondũ ndũngĩina rwĩmbo rwa ruo wĩ gĩkeno-inĩ, ndũngĩhota, na ndũngĩina rwĩmbo rwa gĩkeno wĩ ruo-inĩ, ndũngĩhota. So niĩ nĩ kũrota ndotaga. Wow. We? Wow. Andũ nĩ njiguaga nĩ mamũkagĩra nyĩmbo through njĩra nyingĩ, toguo agĩtwĩra kwĩ njĩra ya kĩroto, njĩra ya cioneki. Kĩroto nokĩo kĩoneki hihi? Ah, hau ndigũkũhe nĩ ndiũĩ different. Gwĩci kĩoneki mũndũ akĩonaga nginya wĩoni. Oh, like utakomete. Ĩ, nginya ũtarĩ toro kana wĩ toro, gwĩciri mũndũ nĩ kĩoneki nĩ wonaga. Eh. Wow. No kĩroto no nginya ũgĩkome nĩgetha ũkĩrote. Ah, ngũrie kĩũria gĩkĩ rĩ, okay, it's outside this. Ta rĩu ingĩtuĩka ta rĩngĩ nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩruta rwĩmbo rĩ, mũndũ no onio, I believe ũkĩina rwĩmbo ta rũu we wĩ mũrikũri spiritually, wĩ mũndũ mũhonoku kana Eh. ndũrĩ mũhonoku? Niĩ ndĩ mũhoi Ngai, niĩ ndiugaga ndĩ Oh, mũhonokie wĩ mũhoi Ngai. tondũ ũhonokio rĩ ndũmenyagwo nĩwe mwene, ũhonokio ũmenyagwo nĩ arĩa marakuona. Okay. Ingĩrutĩra wĩra njuge ndĩ mũhonoku no ngorwo ngĩhenania tondũ no ũrie mũndũ bara akwĩre aca ũcio ndakwĩ mũhonoku, na no ngwĩre ndirĩ mũhonoku ũrie mũndũ akwĩre we tũtigane na ũcio na nĩ mũhonoku. Ũguo ũhonokio nĩ kuona wonagwo nĩ arĩa angĩ. Ũhonokio nĩ kĩ wenyewe? Ũhonoka Ah. nĩ kĩ gwaku wenyewe? Niĩ ndiũĩ, niĩ ndiũĩ tondũ niĩ ngĩthikĩrĩria arĩa makiugaga rĩ makiugaga nĩ mahonokete na nĩ mendete Jesũ, na niĩ njĩtĩkĩtie nginya mũndũ ũtahonokete no endete Jesũ, Yeah, true. na ciĩko ciaku nĩcio cionanagia ũhonokio waku, tondũ ndũngĩkorwo wĩ mũhonoku nĩ ũrarũgama harĩa mbere ũkauga wĩ mũhonoku no marĩa ũreka na hau nduma-inĩ nĩ moru. Ũguo niĩ ndiugaga ndĩ mũhonoku, niĩ nĩ njugaga nĩ njĩtĩkĩtie Ngai na ndĩ mũhoi. Ĩĩ, No nĩ ũgĩthiaga kanitha? Ĩĩ, kanitha nĩ thiaga. Ah, kĩũria gĩakwa kiuma atĩrĩrĩ, no ta kiuma outside the topic of today. Ta rĩngĩ no nyonio kĩoneki kana no ndote ta rĩngĩ ngĩreherwo rwĩmbo itarĩ ta rĩngĩ mũhoi Ngai? Ĩĩ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩaria ndũmĩrĩri ya Ngai, gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩhũthĩra, ahũthagĩra akahũthĩra agũrũki, mũgũrũki ũcio agoka agakwarĩria mbere yaku, we ũgeciria nĩ ũgũrũki wake, no nĩ gũtũmwo atũmĩtwo akwarĩrie. Gũtirĩ handũ mũndũ Ngai atangĩgera, hatirĩ handũ atangĩgera. I believe that gũtirĩ handũ Ngai atangĩgerera agĩũka gũkũrathima, gũtirĩ mũndũ ataragĩria nĩ tondũ we nĩwe watũmbire tũrĩ othe, na no arĩrie ona mũgũrũki tũngũ wagĩkorwo ũgĩtwĩra ũgĩtũtarĩria, no arĩrie nginya twana tondũ ona ciana nĩ cikĩonagio cioneki na iroto, nĩ arĩrie mũndũ o wothe akĩreha ndũmĩrĩri o yothe. Back to our topic now, eh? I believe ata rĩngĩ rĩrĩa wana mũndũ ahana tawe rĩ, aingĩ nĩ makoragwo makĩgerera challenges ta rĩngĩ toguo watwĩra ta kũruta wĩra, challenges nĩ ta irĩkũ ũhetũkagĩra ta rĩngĩ kũringana na ũguo ũtariĩ we? Challenges nĩ nyingĩ tondũ nĩ ũgũkora he handũ wathiĩ andũ acio makuoya ti ta wĩ mũndũ, tondũ rĩngĩ nĩ ũthire ndĩ mũtumia thaa ici ndingiuga ndĩ mũirĩtu, although I'm young, no ndĩ mũtumia nĩ ũkoraga nĩ wathiĩ iruga-inĩ andũ acio nĩ ta maragũtenga kũingĩra iruga-inĩ rĩu, so inabidi uavoid tu gũthiaga kũndũ ta sherehe-inĩ icio nene. Aya, inabidi tu we uavoid watu, ukae tu ni wewe na ni wewe, although hako he haritũ, siwezi siwezi elezea kila kitu, although ni challenge mingi, ni mingi sana, kũrumwo ũkahĩtũkĩra handũ ũkaigua nĩ wetwo kĩonje, while ũrĩa ũragwĩta kĩonje aikarĩte thĩ, we nĩ arahoya ciringi rĩngĩ kũrĩ mũthuri wake kana kũrĩ mamu wao, but ariganĩirwo niĩ ndirahoya, niĩ nĩ kũruta ndĩraruta wĩra na moko makwa nĩgetha nyone kĩu ndĩrenda. Ciĩragwo ciakorire wacu mũgũnda na nĩma cirangorire mũgũnda. Yeah, that is true. Ti njikarĩte thĩ nĩ ngĩruta wĩra. Tondũ I believe ta rĩngĩ ona ko waikarĩte o hau ũkĩrorera ũrĩa kũrathiĩ kana ũkĩina rĩ, ta rĩngĩ Betty ndangĩakũnoticire. Ah, No akũ hau ndiũĩ, ngwĩciria no Ngai warutire wĩra wake, tondũ nĩma Ngai abangĩte nĩ egũkũrathima nginya wĩ harĩa thutha gatagatĩ ka andũ akonagia o we, ona ũkorwo wĩikarĩte thĩ kana ũrũgamĩte. Ndikuga atĩ wĩra ũcio ndarutaga nĩguo watũmire Betty anyone, aca, nĩ Ngai wamũhũthĩrire. Na nĩ ihinda rĩaku rĩakinyire. Ĩĩ, no njugire ũguo. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda kwĩra ta rĩngĩ andũ aya maroraga ta rĩngĩ mũndũ ũhana tawe, mũndũ ta rĩngĩ atonaga, ataiguaga, kana you know, ena kĩrĩa able differently, makona mũndũ tawe makamũnyũrũria, angĩ makambia kũmũruma. I believe harĩ andũ marumaga mũndũ nĩ ũndũ nĩ arona we ndũhana tani. Nĩ kiugo kĩrĩkũ ũngĩenda kũmera? Ndikumera ũndũ, no nĩ ngwĩra mũndũ ũrĩa O hanini mwiroreri ni twana twa Priscilla nituo twi haha uguo. Endeni pale kwa guka tumalize kuongea na mam, si ndio? Wapi? Ebu endeni kwa guka. Ashi enda chukue chapo pe mtoto kwa nyumba. Mwiroreri gutiagaga uguo na ni twana na nitukiendete twana. Tukugaga andu acio mataringi maragiria andu uru kana makamakua uru ni undu uria mahana ungimarĩria mere atia? Niguo ngugaga acio ndikumera undu no ngwarĩrie mundu ucio wina wathe ndimwire atige kwimena na ikorwo wina kahinya kau Ngai akuhete kau kanini tiga guikara hau bara ukihoya aikorwo ni uraigua hena undu ungika ni njitikitie no korwo nduri na mundu wa gukunyita guoko no uhoe mweri umwe iri itatu kana ĩna wone mbia cia kuiga kawe undu urikaga aikorwo nduri na moko nduri na maguru wina moko wikarire wheelchair ni njitikitie ati no wige gabanda handu na waiga gabanda kau we ukiendagia matunda maku no kuoya na guoko no kahengera mundu na Ngai niageragira kuu gatagati-inĩ ka andu ugakora ni warathimwo. Ndiugaga ati ni kila mundu wina hinya ta uria ndinaguo aca no ni njiguaga uru ngorete mundu ringi ena maguru wathe uria enaguo no munini no aikarite bara na gikombe ngĩka ithabu mundu ucio ena maguru meri ena moko meri ringi ona wathe uria enaguo ni munini tondu mawathe matikihananaga ugakora mundu ucio aikarite bara na next hau harike hena kionje kiria kirabatara guteithio biu nona i abati gukira nigetha ahengere acio angi chance atige kuhinyiriria aria angi abati onakorwo nduri na mbeca cia kuiga wira ungihothithia mweri umwe iri ni ukuona mbia cia kuiga kawira onokorwo ni ka matunda kana okorwo ndungihota guthii tani kurura tani ngwiciria ndungiaga undu ungika thiini wa muturire waku no to nginya uture hau bara to nginya uture hau bara no wethe undu wa gwika. Wow, icio ni ciugo njega muno tondu ni mamwiroreri ni uthiaga ta ringi ukihituka tauni uguo ugakora mundu ena maguru ta ringi no guoko kumwe atari kana kaundu karia okay ndikuga ni kanini no wamurora wega ndabati gukorwo aikarite hau akihoya no ahote kuruta kaundu ta kwendia ta tumatunda toguo Priscilla akorwo agitwira kana gwika kaundu kangi kawira kanini so haria ta ringi haria aria magĩikaraga ũguo nĩ wega ta rĩngĩ mũndũ ecirie nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩka okorwo nĩ kũhoithi mĩeri ĩrĩ kana ĩtatũ wona ta rĩngĩ gakapitũ ũngĩambĩrĩria wĩra nĩ wega no ti gũgĩikaraga hau ũhoyagwo tondũ nĩma andũ nĩ manogaga nĩ kũheana mũndũ gwĩtwo Priscilla ndũngĩtũra ũheagwo hĩndĩ ciothe. Ĩĩ na watũra hau bara ũgũtũra ũnyũrũragio no ũngĩiga kĩndũ ta tũkuo wendagie tũkuo mũndũ ũcio agĩũka hau arĩũkaga biacara-inĩ yaku kũgũra ti gũkũhe nĩ kũgũra aragũra no riu waikara hau bara nginya kuruma urirumagirwo hau bara ukainuka ngoro yaku indihie na hindi iyo wina wathe giti kuga ati ngiruta wira uyu wakwa ati ni ndutaga ndi mukenu although ni ucemanagia na mundu agakuria atiriri ugakora mundu ucio aguiki kiugo ugatigwo umakite no ukehe hinya ukera Ngai tondu ucio ni aria na ni athii reke ciugo ciake cithi nake ni ndigatigirwo ciugo icio ati cindihie ukiururi meroni niguaga mundu akurira twenderi marenge na nimo twatwire turi a Misiri mundu ucio ndona kio giaku nona i mundu ucio agucokia thi nona i riu ikabidi riu ukibeba maneno yake hakuna kitu utafanya so korwo ni kuoya giko teka ithabu angikorwo ni ni kwendi ndirendia ni kururi ndiroruri meroni icio matumbi macio mundu ni anjiki kiugo ni ndaturwo ĩ we utuire hau bara uguikio kiugo uguthiku exactly ndoracemania na andu different na mundu ucio ri haria aragutigira ira no ho agukora rucio kabatani tondu anumira haha rucio rungi onokorwo ni tugacemania kunene muno tutigacemanio haria turacemanĩtie. Ni undu uriku ucio umwe utumaga you keep moving you keep going ona thengia ta ringi wa gukorana na andu marakunyururia andu maraguikia kiugo no ukehengera hinya o muthenya na ukahota guthii na mbere na kuruta wira waku tondu ni ndĩĩtĩkĩtie no hote. Wow, ndĩĩtĩkĩtie no hote thutha wa challenges ona inyuĩ mwĩna mũtarĩ na mawathe bado mnakuanga na challenges. Yes, true. Nyingi biũ na rĩu ingĩkiuga atĩ nĩ ngue ngoro rĩ aya na niĩ ndĩna kahinya rĩ ũcio ũtarĩ Ũcio atarĩ egwĩka atĩa? Yeah, true. Nĩwona rĩu niĩ no ndĩheire hinya. Arabu bado onako niĩ ndambĩrĩirie wĩra nginya itarĩ ciana. Niĩ wĩra wakwa ndambĩrĩirie kwĩrutĩra nginya itarĩ ciana, na nginya thaa ici no ndutaga wĩra. So ndingiuga atĩ nĩ ciana cinginyĩte atĩ ndĩrutanagĩria ũguo, aca. Niĩ nĩ kuma tene. Wow, that's so powerful, and I'm wishing you all the best. And now that you are looking forward gukorwo ugiigirwo wira ri, I believe ta ringi ndungihota kuruta wi ika ta ringi wa githii, no muhaka ukorwo ta ringi na mundu muriteithanagia nake hau uguo. Nĩ ciugo irĩkũ ta rĩngĩ ũngĩenda gũtũmĩra Women Rep Betty nĩ ũndũ wa ta rĩngĩ gwĩkinyũkithia the another step thĩinĩ wa mũtũrĩre? Rĩu niĩ nginya ndirĩ na ciugo cia kwĩra mamu, tondũ niĩ no ndĩmwĩtire mamu, tondũ ikinya rĩrĩa akinyũkĩtie nĩ ikinya itarĩ ndakinyũkithio nĩ mũndũ. No ndĩmwĩrie ndirĩ na ciugo, no ũguo ũrona nĩ kwagĩrĩire mamu, njĩkĩra guo. Ũguo ũrona nĩ kwagĩrĩire, njĩkĩra guo tu. Ndirĩ na ciugo ingĩ ingĩkwĩra niĩ, na njuge nĩ wega. Nĩ wega tondũ nĩma nĩ ũhotete ngoro yakwa. Nĩ wega. Ndanacemania na andũ aingĩ, no gũtirĩ wananginyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ. Ona mũndũ ũgũteithia akũheaga 1,000, agakũhe 5, akariganĩrwo mbeca icio kũrĩa mũthenya ũmwe kana ĩrĩ. We wandeithia ũndũ ũkũndeithia mĩaka hakuhĩ yothe. Na ti hakuhĩ, Yeah, true. nĩ wĩra ngũtũrĩra. Nĩ wĩra ũgũtũra ũndeithagia. Ndũnahengera nduano tu, no wahengera nginya thamaki. Thank you. Wow, thank you so much, Priscilla, and I'm wishing you all the best. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũgũtwara ikinya gwa ikinya, thabarĩ nginya thabarĩ, na ona ta rĩngĩ hihi ona gĩthĩi kĩahingũrwo rĩ, to tũgoka na twĩre Ngai nĩ wega. Yes, so thank you so much. Mĩroreri, ndigwĩciria hena ũndũ ũngĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria, ũtangĩkorwo ta rĩngĩ Priscilla wĩna kaũndũ kamwe ũraigua burning mũno ũngĩenda gũkorwo ũgĩtwĩra. Aca, no njugire niĩ nĩ wega. Yaani tuge ahotire ngoro yakwa nginya ciugo cigĩthira. Ndirĩ na ũndũ ingiuga, tiga njugire tu arathimwo na atũre mũrathime. Na ciugo iria arĩrumagwo, ciugo iria arĩikagĩrio to nĩ nyingĩ, citikanamũkinyĩre, citikanamũhutie ona hanini. Egũtũra e mũrathime nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra andũ ta ithuĩ, andũ tũtaroĩ no tũthiĩ mbere, na rĩu nĩ atũkinyithĩtie mbere. Atĩ thaa ici nĩ atũmire njikarĩre itĩ iria cikaragĩrwo nĩ anene. Aranyingĩria hama-inĩ ĩrĩa njũĩ atĩ hama ĩyo nĩ ya anene. Ngai nĩ amũrathime. Ngai nĩ atũre amũrathimĩte. Tũrĩ hau tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ wagweta handũ ha irumi iria ta rĩngĩ angĩrumwo, na ica ikuhĩ Mam Betty nĩ akoretwo agĩikĩrio ciugo nditũ nĩ andũ, akĩragwo anga nĩ araheana mboco citarahĩa, akĩrwo no anga nĩ areka atĩa, yani agakorwo akĩgererio kageri karitũ. Ona gũtuĩka atongoria angĩ nĩ makoragwo makĩgererio kaũndũ ta kau, andũ acio no ũngĩenda kũmera atĩa in 1 minute? Ariai tondũ kanua ke mata gatiagaga wa kuga. True. Rumanai tondũ mũtikũgirio kũrumana. No mũmenye ciugo cia kanua kanyu no cimũcokerere inyuĩ ene. Akirehe mboco, mboco icio no ndarĩire. No nĩ ciahĩire. Na nĩ ciahĩire. Mũcere ũcio no ndarĩire. Na nginya mũkondoro ũrĩa ndĩrakomera no wake. Wow. So ũguo to haha tu andeithĩri, nĩ andeithĩtie ona atekũmenya. Oro nake we mwenyewe ndaramenyaga. Rumanai, ariai, no ndikũmwĩra ũndũ tondũ Ngai nĩonaga. Wow, thank you so much. Thank you so much kũrĩ nginya we our mom women rep wa gũkũ gwitũ kaunti ya Murang'a, Betty e sawa. Na ithuĩ tũgũtũra tuga Betty e sawa nĩ tondũ akĩrĩ sawa. Nĩ wakĩigua ona mwagĩtinda kana andũ magĩtinda makiuga atĩ kĩ maũndũ maingĩ marĩa makoretwo makiuga, kwĩragwo kanua ke mata gatiagaga wa kuga, na maguta marĩ thĩna mũno by the way rĩrĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩcangara. Ngai agũitĩrĩirie maguta, no nginya ũrĩona andũ a gũkũhũra, a gũkũruma na gũgũikĩria ciugo nditũ. Koguo kũrĩ we mam Betty, Betty e sawa, kana Betty wa gũkũ gwitũ kaunti ya Murang'a, tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitĩrĩra madam ũyũ, na ũrothiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega, nĩ tondũ wĩra mwega Nĩ ũrĩ kĩrathimo na Ngai agũthiĩ na mbere akũrathimĩte. Ngatho cia mwanya kũrĩ we mwĩroreri, we werorera video ĩno nginya haha twakorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũmũthĩ ngũcerete itũra rĩũĩkaine ta Ciũmbũ. Gũkũ nĩ gĩcigo mbunge kĩa Maragwa, kaunti ya Murang'a, na kũrĩa ngũkoragwo ngĩaranĩria na Madam Priscilla ũrĩa akorirwo agĩcemania na Destiny Connector wake Betty Maina akĩrĩ sawa. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Murang'a, nginyagia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.